Aine! Sure. Golden Dreams. Title deed is our DNA. Good, no wega muno ni guthi na mbere kwirorera ino. Aine! Sure. Golden Dreams. Title deed is our DNA. Good, no wega muno ni guthi na mbere kwirorera Inooro TV. Njoroge Githinji ni makomarikia na wakiri Karanja uhoro wigie gututhathaurira watho wa kigina kuria bunge-ini ya bururi. Reke riu kigina kiu tuona tugimenya kuria tugugitwara tondu ni wega hindi ria wina mbeca ugakorwo ukigithia ni tondu wa rucio njiragwo rucio ruriaga umuthi kana rucio rwetereire umuthi maundu maria gwika umuthi nimo makoiga rucio ugaikara atia ndeto cia wendia wa migunda na uguri wa migunda ona uria migunda ethimagwo Kamau Akang'ethe no akorwo ategucimenya cithirane no mwiroreri na undeithie na kiuria kana mawoni 2248 no namba itu SMS njoke ngikorwo na mundu thini wa studio utaukeirwo ni uhoro wigie ng'ondu mundu cio ti ungi ni MD Managing Director wa kabuni yoekaine kabuni egato ya Golden Dreams Land and Properties Limited na ritwa riake ni Mr. Fred Kahora tunake thini wa studio Deriga guku. Good morning, brother. How are you? Good morning to you too. Kwega muno. I'm well. Kwega. Ori ko kwaja Happy New Year. Happy New Year. Mwaka ukikuonete. Yes. Kwa nini? Mimi niko. Yeni. Ni oyo. Karibu sana. Tumekumisi sana huku. Pia mimi ni mwamisi. Riu ni hare tuga na gikuyu kiega ni ngwagite. Tukigataurwo na githungu we have missed you. I also missed you and also the RMS and Inooro fraternity na ngai cokia ngatho kuri we ona kuri ngai ni undu wa mweke uyu ona kuri Inooro ni undu wa kunyonera kamweke kangi ni wamenya njira ndunora Mondo mera saka utungana na more ndigusa koro gutondu ndakora nginya ni wacenjirie protocol wero mura waku niguo haria na hau ndacoka ndakora mera ni mieru one ni ma DX na DY one undu rosa ko ndigithiria atiriri wako ndero na niguo atongoragia hambere ndero njige thutha wa ngari 10 nduga atiriri protocol ni ciacenjirie nige koyo waugire atiriri maronana ni mari nduiriro riu tondu turakioneka ri karibu sana. Asante sana. Ni twakena ni gukuona. Na ni reke ngwire ndoka ndina hinya na watheri tondu uga atiriri no nginya kumenyeka ndakinya na riu nginya andu aya othe age ni protocol ini ri ni mamenya ndari kuo ni mamenya Kahora ari kuo na ni we uyu andu nagi ukaithiri ni ndona ona thaa ri we handurari ona taine ya rangi wa ngoroni igeithia mwiroreri Thank you muno Kamau Akang'ethe hari hothe mwirori uri thini wa guku Jamuhuri that is 254 oro hamwe na aria mari nja wa bururi mekure mona wa UK Seattle oro hamwe na maburi maria matarengi itikira na njira gitio muno ngugeithie aria mari guku bururi-ini ta matura matiganite aria mari guku guturigicire ni Nairobi Kiambu kundu gwitwo Murang'a tukaingira matura-ini ma kure ihoroka-ini cia Nyandarua tukaingira kure mona wa Laikipia tukaingira kure mona wa Meru Embu oro hamwe na kure mona wa Naikuru na hari hothe urio uigua ruthiomi ruru atuthikiriria one thini wa matura ta kure andu mekure mona wa Eldoret mekure mona wa Githumo mekure mona wa Malindi mekure mona wa Kilifi mekuguothe mekure mona wa Lamu hari hothe uramukira ceceni ya Inooro rucini hamaretwo makwa otogo Kamau Akang'ethe akorwo kigo rucini ro muthe njitagwo Fred Kahora na ngoragwo ndi MD kana Managing Director thini wa kabuni ya Golden Dream Land and Properties Limited na kabuni ya Golden Dream Land and Properties Limited ni kabuni kwa ihinda riri ina mwaka wa gatandatu kabuni iria tongoretie thini wa uheani wa title deed na nikio tuga kuria atiriri
ati title deed is our DNA. Na kama wakati turacenjia location no area ni Ruiru ndani na kuigo Ruiru ndani twethini wa nyumba itagwo BD house gorofa ya gatatu na hau niho mundu wothe ungenda guko tucerera ugakuoya title ciake ugakuria kiuria to tingota guthaura maundu maya mothe thini wa ndagika ici tuhetwo ri ni oke orie kiuria ningi riria mundu ekwambe guthuthuria kambuni ri ni wega amenye kambuni yo kuri ikoragwo na nikio ithuĩ headquarter itu Ruiru town Ruiru ndani thini wa BD house gorofa ya gatatu na namba citu turacenjia ni 0718 004455 0718 kana 0726 004455 0726 004455 ndaigo ndu akika mwaka ngithe tondu ni kuri mundu aba kuya namba nigetha aigue tuoka atia ni amu ndego gwikinya ri ndego cemania na muthamaki ri no mena ke muthamaki haha njikareire ri niho governor araikareire iyo niho turari na governor wa kuria county ya Murang'a agicira kogo ikarira gitege ikaragiro ni athamaki kahura tatu ire atiri guku miaka eno itandatu mukoretwo kuo ri bathaita no kahauri andu acio nginiyega Adoniaga aria ngimukoragwo no tondu kiri wika na nguguru tugukinyiria ngeithi ni my chairman Mr Edward Kagonda CEO Madam Wamboi Mwangi orohamo na arutia wira mekuo na murori mehandite cemba nigetha makorwo makiamukira thimu ciaku icio turakorwo tugikora 0718004455 na thimu citu cioni ni ukuigwo kenire mundu gwitwo Felistas wani na Gabu wani na Alice wani na mundu gwitwo Jimmy wani na mundu gwitwo Alan wani na mundu gwitwo John wani na Kabi wani na Eunice oramo korokia ni na Ivy acio the na Faith oramo na mundu gwitwo Muganzi miaka itandatu mukoretwo atia kambuni ni undu uriku muthomete wira-ini uyu miaka itandatu kamwaka ng'ethe ni no njugire koretwo miaka ya uhotani ugeigua uhoro wigi uhotani ukamenya hena kindu gitagwo ngerenwa ni amu mutengeri aigagira kiharo egereire ati ni akahotana na ona agithie aigua ndanahotana ni acokaga akathie na mbere kwirutaniria ringi na agoka ena mayo reke ngure kamwaka ng'ethe hindi no twakinye miaka itandatu ri riu twina mayo gukira mbere ni amu twetiretie ihukanio tugetiria maundu maria menyenyagia kambuni ukaigua yakinya miaka itatu kana miaka itano ukaigua ni yariganira ni turahetukire kigeranio etagwo ngerwa iria twarugaga ngerwa kamwaka ng'ethe ri utanambia kugura mukate wa ciringi 2 na thumu ni haria banana waigagirwo karugaga kabatio ikaongererwo na meru amuri ngiana waruga na design ona waruga na soma sort gweta wate kuroriria jeshi gutisha jeshi kumonia ni guhota ni guhota ru menye ngero icio tugiciruga mwaka wa mbere wa kere wa gatatu no reke nguretire kamwaka ng'ethe ndikoretwo ihinda kana miaka ya mugate thiagi aca tugerire morito nitugerire mathina maingi kamwaka ng'ethe okuona glory no umenya ni uhotani wa Ngai ndingeikara thi njuge ati ithuĩ tutagwo kana ni Fred Kahura ati ni nie ndumite aca Ngai atuteithĩtie ri tukahota gwĩtiria ihuhukanio kamwaka ng'ethe hindi ihuhukanio ciukaga na haria turoragia uthio witu ni kuri Ngai tondu niwe ungihota gututeithia kamwaka ng'ethe as we talk right now Golden Dream Land and Properties Limited niyo igite rekodi thini wa kambuni ciothe cia wendi wa migunda thini wa uheani wa title hinde inini muno na ndirego gukama undi no camba ati mwaka wa gatandatu oguo ndoigire ha mwaka wa mbere ati nitukerutaniria na ngiwa kamwaka ng'ethe andu matire na thina wa kuigithia mena thina wa andu mena thina tungiigithia nao tungihoka no tungine mbeca citu no cio kamwaka ng'ethe mutumia ucio airikia gukorwo atigire twana twake ati gukigia muthuri na mutumia thini wa mucie no kwa mutino andu acio magithie bururi matagacoka ciana iria cigitugo ciana cia ngoriai twi hamwe katagati-ini kaure gugikorwo ukigia mutumia wa ndigwa mutumia uri atigirwo na agitigwo na njiarwa ri indo iria ciari cia muthuri ri
brother cia muthurire sikimwira goko kaiho na gacukuru goko gutire kindu kianyu kogo ne mumagare muthie tondu indo iria muthuri wanyu atigite ni cito twita family tuhamoka mwaka ngithe andu acio ri magakorwo marigitwo atiriri na ithuiri tukumirira ku andu acio kamwaka ngithe tukamonera mweke kwa Golden Dream tukamathaitira niguo guthaitira mundu kumuthikiriria ukaigua ni atia rauga arenda atia mathina make kama waka ngethera ukamurehera kihonia eke ngwe in my own research gutire ciana cire thini street cia Nairobi ona kana tugere street ne cia Nyeri kana Muranga kana family ugakora mutumia anyitete kana oguo na njira mahitia ti kwenda aigia no kuhamurithio kama waka ngethe makiro guku gutire kindu mukaga ya kuigatwo magai kama waka ngethe ni mari thina no mandiko maugite atiriri nake mundu uria mwega ri taigwe mundu uria mwega atigagira ciana ciake ti ciana ciake magai no nake mundu uria mwiri ndona mundu mwiri mundu uria mwiri mundu wewe newe mundu mwe akaga no mundu mwe no tobithatharwe mundu mwe ni uri unyitagira indo style na haki mundu mwe ni uri uhamurithagia family nigetha oe magai ma family no mundu mwe ni uri womagie kihoto taigwe mundu re womagie kihoto ni mundu mwe na kindo ciakere cirio hau ciriago cikareo ni aria thingu andu aria thingu na horeri megoro njega ciyo iretha magai nita ke tugithie kithioko magai nita indo ici twarehe haha nigetha mundu uria akorwo akioya mweke atigire ciana ciake kindu gigutuigai igai kama waka ngethe ni kindu kiria witanagio nakio ukaiga giki ndatigirwo ni baba ndatigirwo ni aciari akwa no wega agikorwo kwanyu gutire kindu kingioyo ri agikorwo kwanyu gutire kindu kingioerereka ri agikorwo kwanyu kwina ngui na kwina hihi rumena ugakimena gutondure kindu ri uyu Fred Kahura ni akinya Fred Kahura kuma gwa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited niwe koragwo ari muguru ugamiriri kuo na oka nigetha akwirire magai kuria mari indo njaga kuria ciri hekanyo ni gakujirite ati Fred Kahura wina ngundu thaka na njega muno kundu gwitago kithioko tareke tuone video yayo ugitutaragiria kithioko niku githimi wendia maundu macio mothe no cokere namba ya thimu kabisa kama kangethe oi eno kithioko eno kithioko tawo kai gwa cenjia na ihenya atia muno haya eno kithioko ore mwathigwo ko ni mwacenjio tondu mugeni ni kirathimo kama mutire itherũ mugunda gikuyu gitire itherũ wiro re ngundu niguo ucio aya riu nao ni gukena mwamaheta itu ni gukura horo wao iyo ngundu aborere ngundu teri mutune ucio kagirini kau niki ikiria mugunda guthakara ini tiriri wa mugunda gutendera tari tagwe wa kiria gwe wa ngondu niguo ucio mugunda ucio nduri nginya irima mugunda ucio nduri nginya muitiriro mugunda ucio mugunda muhoreru mauma thukuru kuoko ino ni thukuru mugunda muthimite atia Kahura 50 by 100 50 koigana ni broti njaga iyo ni broti ihurite njioru iyo thimitwo ni savia gacomo gacomo ni ndamuona na machine iria ciake RTK amanyitite oguo akemira nyonia njira arabireke ngwire wega wa RTK ri tuo miraga hari guthecithia niyo mira nyonia njira ya wakinya hari ka batiti kamnya ni haha ni hau point ni hau ukwendia atia ithimetwo na coordinates we kan savia oguo gacomo ri agekira kicunji kia 50 by 100 ri tukendia bei karibu na bure kagore kama waka ngethe togo kadoka asa togo kadoka woka na bei njega doka na bei njega murita boy na beno ya thimu 0718 004455 bei ni gani giri 50 by 150,000 shilingi girigana rimwe ria 50 cash money ya 50 by 100 kithioko ya Golden Dreams Land and Properties Limited bei karibu na bure niyo kujia na side visit ni free
kamu waka ngethe njira murori atiri angigathi akora gutire thukuru ucio ndamwira ame gutire tondu ithio kamu waka ngetomba kuhingia tikuo no ahetia njira ungithio kurereria ringi ungithio kora muguro ucio mwaraganu uguo please umenye tikuo athi ndego gutundu andu are makamana thara wene ino ndo aturia nime andu are matendete kunoga andu are mundu mwe no ucio onake hau muthia site visit ire nari muthenya okay kogu mundu we no hota gwibanga niamu brought history ya 50 by 100 girigana ya 50 ulisikia wapi niki nake gekundu guku na kama utarabo iko niki nakiri beyi nori ni inclusive of title deed tigwo gukendaga unjire gwi title na ndukuongererwo ndugwitio mbeca ingi ucoke unjire atiriri kwi mai gwe thitima gwe thukuru gwe security gwe thoko gwe aikari gwe na muoyo Kamau Kamau waka abia sisi oe Kamau mundu mu wagwete ni mukuri muoyo riu muoyo u compromise kana uthondeketwo ni ndu icio wagweta kindu kia mbere ni bas nigetha ungifatara kuhoya rugio ungifatara kuhoya thagiri kana muhu although Kamau is a group of school he may not understand this muhu ati muhu no wahoya naguo no wagwitwo kioro ithio twakora cia tairo muhu ndago we muhu waho na kundu arire na wanaka we na tugira to makara uthi ugakanie gwaku mwaki tu hamwe koguo maundu mau no mukuri na ni wega mundu athie na wale meja waitoka cia bururi namba ici cia thimu ri ciena kidugo gwetwo WhatsApp hamwe na thini wanende ni cituri twitaga Facebook Golden Dreams Land and Properties Limited nginya TikTok twitaga Golden Dreams Land and Properties Limited ndio akuonete TikTok ine korega Fred Kahura ukigwa ni shua ate beine shua ne hore izano de shua Lu como waka ngetheri lu ko tugeria hora project no ri turamera kithioko Amani Gardens phase 4 no okugo phase 4 kama waka ngetheri kugatire phase 3 ne thiru na lu iyo ethirite thiru na ndumena taito already mena taito cia kama waka ngetheri phase 3 ekatini turamedi na haha Joy Gardens turamedi na haha gatiri mundu twina na thire wake neguo ngirici gana ria 50 ri no nyambe guikia ta 50 ndigeigana kana nyambe guikia igana ndigo na 50 ndehage kahora reke to caya nire ye ni kama waka ngetheri tugire tutaitage no igo guthaitira guthaitira ni kiugo kirito muno tondu mundu uguthikiriirie na gacoka agakuoya uria uri uguo ni gutweka kama waka ngetheri tuheanaga ginya kwa ihinda ria meri 6 kama waka ngetheri mugundo tu tutinangitie bado na icunji cia 100 by 100 kuota riu 50 by 100 tugana igirigana ya 50 ugai kogu 100 by 100 ri ndio kwa matatu ndu na tutikwandiria matatu tukunengena ngiri magana mere ma 80 280,000 kana wajahereria kibao na mundu kuiriga na mundu guthikiri muthenya wa muthiri bei tukumuhe na offer ya igirigana ria 45 riu inclusive title deeds naguo uri kuwa na beno ya thimu auge ndathikiririe kama waka ngetheme na Fred Kahura ino rucine ndaigwa mauga kure mwana wa githioko ati ni igirigana ria 45 na ni hurite na beno ya thimu 0718 004455 kana 0726 naguo 004455 nayo kuota kama waka ngetheri ona utumihurite ithanwa shwa ego kashigana 280,000 no mutu kumena 275,000 mundu kuhura thimu oige atia auge atire ndaigua governor rucine rwa umuthi mena Fred Kahura MD Golden Dreams Land and Properties Limited makiuga ati kure mwana wa githio kumwena indo na ndaigwa maheana offer na niyo ngwenda ya 275 kure kuota ya kuota na kuota ni kuga igana kwa igana othio guo igana no gicoko ugi na igana naona namba ya thimu toiria 0718 00
4455. Good. Yes. Heka nyoni kanjira atiriri. Fred Kahura we kuoneka no kwetwo ni mugithi. Mumete Nairobi mugithi urarugamirira Nyahururu. Negwa kana tiguo. Oguo niguo. Ni uthiete Nyahururu. Nui niki kamuoka. Wajuri ndiratura ku. Niguo njukite na kiondo kibemba-ini. Ndirona ngiandikirwo haha kuri urakoragwo na ni wega tondu no kana kiondo kibemba-ini. Twira cia Nyahururu. Kamuoka ngethe. Tuoka kwira atiriri andu maume kuria nona thome. Tondu Ngai gutire thome ato. Nake Ngai nake Ngai mwene hinya wothe ndari thome kuna ndari thome atoi tike hingo ume kihingo-ini wingire thome nona kumatura no nginya mugamba ni urite ni urageria no watura jamatu ko maingi muno na mwako wothe tutionanite nawe niki ndio ndoka in style itoka doka woka nginya na matonyo mangi haya sasa tuko Nyahururu bei karibu na bure muthimete ate na mugunda wiha 50 by 100 no ni Nyahururu kwa kama u acha dio gwa kungu kaba ukinya gwa kungu tabuthikiriria gera muiga gwa farafara yo anya hu ndamiona ndoki gara hare weyumiririe hare handu hetagwo mwihoko koguo the abunu acini akoi ni kuo maikaraga miaka mingi ugera mwihoko no me hande no hatukite hara wa Mbogo farm tutuga mundu ugerete mwana uyu ungi nona ke mundu kugera mwana uyu ungi ri no kamugithi ndirakinyanirie naguo ndingigwa mugithi ni urakinya Nyahururu jererwo urakinyanirie naguo ndirakinyanirie na mugithi ucio mugithi area reri aiya mugunda niguo uyu mugunda niguo uyu no kai we na we munyaka wa migunda miega ni Ngai kamuwaka githe ni Ngai gutwenda migunda yaku yothe ikiri miega guikara wega mugunda wigite ura kwagiriire ne tondu mwini ni riaga wega no gaikara wega no gakoma gatene niguo iroto igoka niguo ne gufundithia kaunyonia uranyenderia atia guku ne kamuwaka ngetheri 50 by 100 umuthi pia bei ni karibu na bure na tumikabetie shwa kama unira understand muno tuna mwiroreri na oririe haha orirerie muno etereire kuigwa Nyahururu gicunji kia 50 by 100 ri hare Nyahururu gwa kungu na mugundo uhutitie taigwe uhutitie farafara ya gwa kungu eri thiete nginya kundu gugwitwo na nyuki tuhamwe uhutitie na turari uhoro wa ndagika ithano kuma farafara-ini no highway wingire hau uhetuke mathukuru hau hena mathukuru kwina muoyo na go kwina neighbors kama wakange ithue tuikaine na gugutwara tigithaka kundu ungiseto immediately kundu ungita gwaku kundu family yaku ingiamberia hau kama wakange gicunji kia 50 by 100 ri tugakondiria 299,000 shiringi 299 inclusive of title deed hamwe ungioci igire cia ngiri magana kenda na tungiuga ni 100 by 100 kama wakangetheri riu tuigua hari uhoro 100 by 100 ri igoka ngiri tuge ngiri magana matandatu eheria igiri ngiri magana na tuge ni ngiri magana matandatu hamwe no riu ri mundu wa 100 by 100 ri turamuhe na 550,000 no muhereria mbeca njaga muno inclusive of title deed maya ni mari hamwe na gutiri ciringi ngiona mugacoko gwitio tu hamwe koguo gicunji kia 100 by 100 ri twakunengereria na 550,000 Nyahururu tigokire kirurumo no menye kama waka umenye ruthie turathi tukimatwaraga riri nginya out matano na broti ri mukagerera handu marikia kuona ri ninge mugathi hange na mugakiria riri kahutiro tigo gicokia andu na guku ihenya ithu na ithu tuyoka tutiri yokari ne muigagirira ona inyi tuigagirira na tukamatwara hare kihurumo-ini kia Nyahururu makerorera koguo angikorwo hihi muthuri waku ni akurite ni agutwara out lu amplify out ye kore na ginya ngundu tondu Nyahururu turatwarana Saturday ino woete namba ya thimu ya 0718004455 kana 0726004455 na turakondiria 50 by 100 Victory Gardens Nyahururu gwa Kungu at a cash price of 299,000 ngiri magana mere ma merogo kenda na kenda thini wa gicunji gia 50 by 100 na kuo tari twakunengerera na 550,000 inclusive of
title deed maito tathikiriria haha tondu hena mwanake ndona atuma message ni hindi arandikirwo arutete wira ru miaka 3 ena miaka ki ndona message yake ena miaka 31 ndari agura ni ndi areciria kugura rita ria mbere ekwanjia na kudagika kwa dagika imwe mundu anjagia na kumundu tari wagura mugunda 0718 004455 ikinya ria mbere ria keri uge wahura thimu ri ndaigwa mugunda ucio wagwetwo ria gatatu kama wakangethe athi side visit ria kana enda mugunda ambirie kuria tu hamwe riu ona gutira maundu maingi tondu umenye arafu ri athi nginya mitando inerore who is golden you know we have been here for the last ukianjia kuriha atari ona karatathi ihi uri ndeko kuriha onari endari ni kundu kidogo kwamba kwenda niko thio tore henge side visit tutona gaburi ona athi a connect na tiri uri aigwa ni awenda na no wa mwendari tu hamwe riu auge atiriri ni ngoda kwamberia arikia gwikira aikira deposit ri tukumuheke agreement ino katuge ni kandarathi kana ni wiguano wa muguri na mwendaniria ati Kamau wa Kangethe ni etikira kugura Victory Gardens Nyahururu ona ekoda 50 by 100 auge ekoda quota ya 550 no auge ekoba quota girigana kana girigana ya 50 ita deposit atikiri kuheo ginya hindire ya meri 6 no iguta nturadikanira no ndo mwandike na ni ndirahota kuriha Kamau wa Kangethe gwa ni arihota kuriha mbeca ici o mweri ginya hindire ariki hindire ya meri 6 nake ni tuiguithania isainwo na tusainanire na ni twahoya ati ndakaga mbia na ni twathaitha Ngai ati ndakaga mbeca icio neguo haya tondu gutonya gwa kirathimo Kamau wa Kangethe neguo uyu no kana kirathimo kabisa reke tuharuruke ru tumenya hururu riu tuguthie na ndege tumeirima-ini cia Nyandarua riu ni ithuwa cio riu twathie maisha mangi maisha no maya tuikuruke nginya Malindi is malinding niguo kurerwo ati Malindi is malinding ni mwechichi akau ni kega ni woka no horo sasa tunaenda pande gani ya Malindi tunaenda pande ile moja tukamalinding tukadua malinding uje kule lugha mpaka inabadilika kidogo ukifika kule ni Kiswahili sanifu kule unapatana na Halima na Mwajuma haya Malindi pande gani Masia anauliza waambaje kule ni Malindi pande ya Marereni kabisa tunaingia pale tunapatana na project ya Golden Dream Land and Properties Limited ino ni Vasco da Gama Pillar nende meoe hau horeirwo bica nyinge muno acio akeni aria maregwatirite tucia kure mona katini Kamau rura Malindi uri hana thaici wiro ya muthuri ginya gate riu ti uri yeragwo riu icenjetie ndura ginya ndu ni maraka urondo make ndona meci na mafactory ku Kamau uri uthaka ndona Malindi gwa thakarire uyu wothe ni wira wanyu kahura na mugunda munene ku ngai tuteithĩtie ri Kamau uri tagwo Bunton Bridge tucaraginya ni urarima matunda ku na mburi na bebe na tundu tuingaingi ugaita mugunda uyu atia haria Marereni castor seeds castor seeds achina bia nicio cikuta castor oil muno ni tondu tutire thanagira tuga no kugeria ri no nyende andu itu amatuthikiriria ri mathie makageria nie ni ndamenyire mundu wa kuma Kiambu ingira Malindi ni gwacenjia uranyenderia ati gucenjetie ri Kamau wa Kangethe turagutwara taigwe utarabo kura beire holiday re vanerire guthie turagutwara na ndege aria maugire ati ndukahaimba ndege uyu mweke na turakwendirie 199,000 gicunji gia 50 by 100 umothe urendia migunda wega gutie mugunda waku urakira 300,000 irathakira hau 199,50 by 100 kwina title inclusive of title deed ready title deed tuhama Kamau wa Kangethe na namba ici cia thimu cia 0718004455 ri kana 0726004455 ri namba icio Kamau wa Kangethe ri cina ginya kindu gigwitwo WhatsApp koguo mundu ena mweke wa atumirwo mafu na wakora ni urambiri ndukagure by the way in fact thini wa migunda no ndirakora Kamau wa Kangethe ino yothe ungikora ni urathi kwambiria ukiro mugunda uyu
ndira gukunia mugunda turahingura na andu makambia kubuka kama uni undu wake tugurite tukambiri hare andu matiri na thina wa kuigithia kamwa kangethe Njoroge de jiga atiriri siriaga na bugi ona kuriki ona kuri ugwati kamwa kangethe ni kuri andu mehaririirie thina ni aririire tuguthie ku tu hamwe ni kuri twahingura project mega ndumira mafu tondu mambanirie na ithu kuma kiambiriria ngai nake okite agituteithagia tukimahingagiria na wandu ucio matire matutirika kamwe kangethe tiga gututiga gutirikwo riu ndina mundu etagwo Maina wa Iratu na akoragwo Malindi wagwa turathire nigetha Maina abanga ABCD Maina tukamuha Malindi on 26th ne Friday no giroka 26th June 2026 Friday ne giroka ri niguo tugakorwo tugithi kure mwana wa Malindi na nguretire muroreri we uri hau urabatara gwika deposit ya ciringi 100 na mbeca ici ni cia mugunda waku tuhe muroreri na njugi atiriri ni kuri mundu ugaga atiriri kiurikana the fear reka tukunure kiria muroreri yuria atiriri ingithingire ukaniro na mugunda tabo witie mafu taguo tumiro mafu WhatsApp ni 0718004455 wone uri andu mabukite nigetha ona ugithie ri psychologically tukuhariririe wega no menye turagutwara kundu utakerira turagutwara kundu kwina andu turagutwara kundu kama wakangethe mundu arora uo kauga ndiamenyetio neguo ndiwe gwari kiriro no ndi mukenu kari kimigunda yanyu yothe Kithioko Nyahururu na Malindi ni ya 100,000 kahura tukirikia ni undu wa guthaitira thiku ici ri andu ukinya miaka 5 no wagimara tutikira wa gatandatu riu menye ni guthikire turathikiria atiriri andu marenda atia andu marenda ku no ikugia twina Nyahururu ni kuku andu marenda tumacaririe ku nyanda na kwa bei hana na kundu kwina muoyo na to bei tukamwakangithe tondu umenye hindi ungigwa bei ikugucira soko toro githaka aca umenye it is value for your money weigwa ni uraruta 299 kure mwana wa Nyahururu thi wone kana ni guturuga no ginya ucarie riri weigwe market value ya handu uri haruma ona ko makando meko maka haya tukirikia turirikanie wabici yanyu ha tondu ngari itari namba ni yao ni amuci ni tukwenda kumenya wabici cia Golden Dreams Landed Properties Limited ciha no turirikanie namba ya thimu na uge uhoro wa sekondi 12 nicio toheo ni masi thengio muno kama wakangithe thengio ni undu wa mwekio uyu ona thengio muno mwiroreri we uraturerera wigo ku bururi-ini ora hamwe na nja witoka cia bururi na gitio kenene ngaigwa ndikite muno tondu inyue ninyu mutumite kambuni ya Golden Dream ikoro iri na igweta ni undu wa gutwara mutwaranaga hamwe na ithui gutwihokera mbeca cianyu na ni ngumurira o hande muri atiriri o torire kama muthenya wa mbere gutiri hindi onemwe tukamuguithia na gutiri hindi onemwe tukamuconora ngai atuteithitie tuguthi na bena kurugama na gutigira ate maundu manyu ni twa marora ta iria ririko na nikio kwa Golden Dream Land and Properties Limited tuko twikire kindu gitagwo title deed na tuga title deed is our DNA ndauga tuna project to higura njeru igire njeru muno Chetoriga project mwecheche iria tuga kama wakangithe kure mwana wa Amani Gardens phase 4 kure mwana wa Githioko turakwendiria 150,000 150,000 no offer ya muthenya umuthi gicunjiga 50 by 100 turakwendia na 145 urafatara gwika ate kwa namba ya thimu 0718004455 na kure mwana wa Nyahururu ri kure gwakungu Nyahururu gwakungu nginya no witware ono witie pini witware warigi kuna kihurukanio kana Thompson for ya kure mwana wa Nyahururu ri wigire gwakungu wikira gwa kongore nuko shamani na mugodo turawita Victory Gardens Nyahururu ora twakwenderia 299,000 inclusive of title deed na urafatara kuhoro ona bayo athimo ya 0718004455 toro uguo kana wikira kure mwana wa Malindi tugakoro tugigutwara kiumia giukite na turagutwara free na tugagutwara na ndege tugagutwara na ndege kure turakwenderia 299 inclusive of title deed kure mundu ungienda mugunda munene ri turi okuo kure mundu ungienda kure mwana wa Makutano turi na project stiganete ona miene stiganete mwana wa Makutano mwana wa Matu mwana wa Konza Ridge Gardens kura to rigiri magana 99 kuguothe urafatara tu kwanĩria hamwe na ithuĩ kana utucerere thĩinĩ wa office itu tukore mwana wa Ruiru
BD House gorofa ya gatatu kana utuhore namba ya thimu ya 0718 004455 kana 0726 004455. Asante getagwo kirurumo kia Nyahururu reke tukinye hau nigetha Michael Njenga ingire na tabarira ya kimuri thengio muno Fred Kahura thengio muno kamwe kuma Golden Dreams Land and Properties Limited wacoka mageithia muno nego mageithia muno neguo na umetu titwase jiroga tuga Golden Dream Land and Properties Limited title deed is our DNA. Na kwa Inoro TV tukoiga titaguko tutingiuma tuwakiuma tugethie ko na kegai mwene hinya wothe kuna ndari thomea toi. Baby! Sure! Golden Dreams. Title deed is our DNA.